Bamĩrĩ na arata a Simon Muteru makoretwo magĩcemania gwake mũciĩ nĩguo gũbanga mathiko na gũtuĩka matirĩ marakũrana nũũ woragire mwendwa wao na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Muteru onekanire ihinda rĩa mũthia arĩ muoyo mweri 3 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ rĩrĩa acerete kwa mũrũ wa ithe na kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ, no thutha wa gũtigana ndaigana kuonekana rĩngĩ arĩ muoyo, na thutha wa thikũ 5 mwĩrĩ wake ũkĩonekana kĩoro-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩtahũthĩkaga ũrĩ na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ. Niĩ ndĩ mweherere nĩ mũndũ wa bata, mũndũ tũraikaraga nake, mũndũ twahotaga gũteithania. Twauma ndĩoka ngakora Muteru ngamwa, Muteru nengera matano. Simon Muteru nĩ orire mũthenya wa Saturday na tukĩmwaga thikũ 1-2 tukĩgĩa na wasiwasi na tũgĩthiĩ tukĩanjia kũmwetha. Nĩ tũramwethire almost thikũ 3 na tũtigana kũmuona, no mũico kabitha nĩ tũracokire kũmũkora aikĩtio kĩoro-inĩ. Mamũigaga kĩoro nĩkĩ? Atikaba mangĩamũigire na gũkũ, onwo nĩ kila mũndũ gũka kũmũte kĩoro, ona ũcio ũragĩũkire okorwo Ngai ũrakĩmũtũmĩte rĩ, andũ nĩ mangĩramenyire Muteru kĩoro kana mangĩreteirwo kũu nĩngĩ. Rĩu mũingĩ na andũ a nyũmba yake mathingatĩte kĩhoto gĩake kĩonekane, makiuga Muteru ndararĩ ũru na mũndũ kuona ararĩ mũrĩmi woma wa waru, na matiramenya nũũ wamũgerire ngero ĩyo gatagatĩ ga gwake mũciĩ na kwa mũrũ wa ithe. Na Muteru ndarĩ ũru na mũndũ, na Muteru nĩ arutagĩra wĩra wake na moko make, o nĩ wĩra wa matunda ũguo. Rĩu niĩ ndi ũru wa Muteru ona hanini, rĩu niĩ ona ingĩũrio ona ndingĩhota gũtarĩria wega wa Muteru kũringana na ũrĩa tũraikaraga nake. Rũgano rwa Muteru niĩ ndi No tũhoe thirikari, tondũ andũ aingĩ maũndũ macio magerera maũndũ ta macio, mũndũ hihi athiĩ kũndũ ũcio nĩ ũthiĩ ũkariganĩra. No tũhoe thirikari ũndũ ũcio ĩhanyũkie nĩgetha tuone kĩhoto kĩa brother yakwa. Maobitha a ũthuthuria kuma ceceni ya borithi ya Mĩrangi-inĩ arĩa makuire mwĩrĩ ũcio nĩ mambĩkĩte ũtuĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.